102 ruria rweru na ruria rukuru 82. Jesu mwene niwe njira. Jesu mwene niwe njira ya guthi iguru, twaga kugera njira iyo tukehio haki-ini tuku. Ndiĩkĩrĩte rwĩmbo rwa mũico. Cia guthagathaga ngoro citu. Uria wenda ithe kana nyina kungira ndagiriire gutuika wakwa, na uria wenda muriu kana mwari kungira ndagiriire gutuika wakwa. Rekei tuhoe. Mwathani mwega na mutugi, ithe wa mwathani witu Jesu Kristo, ni turenda gugucokeria ngatho rucini rwega mwathani, gitumi ni wendo wikirire ngoro-ini citu mwathani, watuhaririria na twagia na uhoro ucio wa kwambata kirima-ini giki gia Kambui Ngai, na nigetha tuke na nigetha tuigue uria urenda gutwira mwathani. Thengio ni thiku icio rehanite na ithuĩ mwathani, kuma riria twiriga giikaro giki Ngai, no watutumire rigu na nokio tukire ringi mwathani, nigetha utuyuriririe ngoro citu Baba, tugakihera maria mothe twikite, kwaria, kuigua, guthie ona gwika mwathani. Jesu mwega no tutaranitie, tugakihera maya mothe rucini rwega Baba, na nigetha utwarane na ithuĩ, na nitwitikitie ati ni ugukorwo wi hamwe na ithuĩ mwathani, ni ugutuga ngoro citu na njira ya mwanya, na nigetha tuigue uria urenda kuigua, uria urenda tuigue mwathani. Ngoro citu ni tugicihaririirie, na nikio turenda guciroria na kuri we, na tweterere kuma kuri we, na no iguru ria Jesu Kristo uria ari we mwathani ona muhonokia witu ndahoya. Ithe witu uria uri iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe mutheirio ucio wa gutuigana na tuohere mehia maitu o ta uria itwahagĩra matũhagie, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru.
ona hinya ona kũgocwo. Amen. Praise and worship team. Tutongorio nĩ wa Macharia. Praise and worship team. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Tuge na mũgambo wa tene.
Tuikarethi tuhoe. Titherũ Mwathani mwega, tũnyarĩni ciaku tũturĩtie ndu twĩkũhoya. Titherũ nĩ tũiguaga na nĩkĩo Mwathani tũragũthathaiya, tũgakũgoca, tũgagũkumia, tũgagũtĩĩa, tũgakũinamĩrĩra tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Ũrĩ Ebeneza, Jehova Jireh, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Shalom. Tũnyarĩni ciaku Mwathani twĩgũkumia, we nĩwe ndũmba itũ ĩhiga,
rũritũ rwa ihiga rĩa ngĩro mũthamaki mũtũrũĩrĩri mũtũkũri ũrĩ muoyo Ngai witũ hinya witũ mwĩhoko witũ gĩkeno gitũ mũrĩithi mwega ũrĩa tũrĩithagia o kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko naguo thiarĩ waku Ngai noguo ngĩtũma twage kũmaka tũgagĩkena rũciinĩ rwega tũgakenerũrũka Mwathani twĩkumia rĩtwa rĩaku itheru rĩtwa rĩrĩa igũrũ wa marĩtwa marĩa mangĩ mothe rĩtwa rĩrĩa rĩ hinya na ũhotani tũkenete ma tũciana ciaku tondũ Mwathani watũmbire ũgĩtũmba na mũhiano waku Ngai na ũgĩtũiga gũkũ thĩ tũgagĩkena Mwathani tondũ nĩtwendete ũgĩcoka ũgĩtũhe mũrũ waku wa mũmwe ũcio Mwathani witũ Ngai mwega agĩkua mũtĩ igũrũ Mwathani akĩhũrwo ona agĩitwo thakame Mwathani tũgakena tondũ Mwathani tũrarehe mehia maitũ hau mũtharaba-inĩ wĩtĩkĩre gũtũkirĩra o mũndũ na ihinda rĩake tũkirĩre ũndũ wothe tarĩ wa ũthingu tũtherie na thakame ũraitĩka mũtĩ igũrũ thakame yaku nĩ njigũ tha ciaku nĩ njigũ wendo waku no mũingĩ Ngai kũrĩ ithuĩ tũtherie nĩguo tũrathimwo nĩwe twĩtĩkĩrĩke nĩwe rũciinĩ rwega Mwathani atĩ na magongona mothe tũngĩkũrutĩra Mwathani matuĩke magwĩtĩkĩrĩka ona ithuĩ tũkene na tũrathimwo nĩwe tondũ we nĩwe Ngai mwega we nĩwe Baba mwega ũrĩ igũrũ hallowed be thy name nĩwega Mwathani mwega tũnyarĩinĩ ciaku Ngai mwega tũkĩririkana ona tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku nĩwega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na ũgima mwega wa mwĩrĩ gũtũhe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba wa gũikara Ngai mwega tũgacokia ngatho tondũ nĩũtũhete thayũ na wega waku na irathimo ciaku tũgakena tondũ nĩũtũrathimĩte na kĩheo kĩa mbura ngumo nogoci-inĩ ciaku na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo tuonete mawĩko maku Ngai ũkĩrũmia magũrũ maitũ ũgĩtũmũrĩkĩra ũgĩtũtongoria ũgĩtũtuga ũgĩtwĩka maũndũ manene ma ũtugi ona ma ũthingu ona maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria twĩkenete ma twĩgũcokeria ngatho tondũ wa gũtwenda ũguo tũtariĩ ona tũrĩehia tũigue Ngai mwega twĩkũrehere mabataro maitũ o mũndũ na ihinda rĩake Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha twĩna mabataro matiganĩte Ngai mwega rũciinĩ rwega nĩkĩo twĩ nyarĩ-inĩ ciaku tũgĩthaitha tondũ tũhete rũtha rwa gũka harĩ we tũkũrehere mĩrigo yothe mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ tũhoe tũmathe tũringaringe mũrango na nĩkĩo twĩ nyarĩ-inĩ ciaku Ngai tũnogete ma Mwathani na nĩkĩo tũgwetereire na tũgakũnyotera ta ũrĩa thwariga inyotagĩra ithima cia maĩ kũu werũ-inĩ ũguo nĩguo ngoro citũ ikũnyoteire Mwathani mĩrĩ itũ na meciria Mwathani nĩ ikũnyoteire na nĩkĩo tũrakũhoya twĩkwĩra Mwathani maũndũ mothe mekĩkaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie na nĩtwĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe owe mũmbi wa igũrũ na thĩ tikĩra gũtũrathima Mwathani tikĩra gũtũtuga na ũtugi waku wa maigania o mũndũ na ihinda rĩake Ngai tũkahoera andũ othe manyamarĩkĩte ihinda rĩrĩ arĩa othe marwarĩte na makarwarĩrwo Ngai mwega arĩa me mathibitarĩ me mĩciĩ ona angĩ twĩnao gũkũ Ngai tikĩra kũmaririkana ũmahutie na guoko gwaku kũrĩ tha nĩwahũrirwo Mwathani na igũrũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo tũkĩamũkĩra kũhona na nĩtũhonete nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũtwĩraga Mwathani kĩrĩa gĩothe tũkahoya tũkĩgwetaga rĩtwa rĩu rĩaku itheru Mwathani na twĩtĩkĩtie nĩtũkegwatĩra tũgagĩkena Mwathani tũkĩhoera mĩciĩ itũ Ngai gwĩtĩkĩre gũtũrathima na gũtwĩka wega ririkana all the families represented mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa angĩ tũtarĩ nao Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana ririkana athuri arĩa me kũu mĩciĩ atumia ciana citũ Ngai ona tũikanagia nao Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima mĩciĩ itũ Ngai twahoya thayũ kũu mĩciĩ-inĩ twahoya wega waku ũtugi waku wa magania we nĩwe Ngai ĩtĩkĩra kũigua tha ũhande mĩciĩ itũ wega Mwathani na rĩrĩa mĩciĩ yarũgama Ngai kanitha nĩ warũgama bũrũri nĩ warũgama gĩtĩkĩre na ũigue tha Mwathani ũtũrathimĩre mĩciĩ itũ Ngai tũgakena tũkĩhoya na ihinda rĩrĩ Ngai tikĩra kũririkana bũrũri witũ wa Kenya nĩguo watũheire Mwathani tũikare kuo na nĩtũkenete Ngai tondũ wa thayũ waku nĩtwete president mũnini wake na arĩa othe main authority
tugakena mwathani na tugakuhoya witikire kuigwa tha ihinda riri irituma rĩa tũrorete ihinda rĩa campaign mwathani twĩna ithurano iguka mwaka ũkĩte ĩtĩkĩra mwathani kũririkana ciana ciaku tũririkane tũrĩ a Wanjikũ ithuĩ we nĩwe tũcũthĩrĩirie tũgũcũthĩrĩirie mwathani tondũ rathe magwetagĩrĩra matinogaga thiĩ ũkĩmerũhagĩria hinya ona wĩtĩkio atĩ mwaka ũcio wakinya no ũgatuonia njĩra na rĩo ihinda rĩrĩ mwathani ũririkane arĩa main authority matuĩke a kwĩnyihia Ngai makĩmenya atĩ we nĩwe maigĩte hau wĩna gĩtũmi gĩaku we mwene atĩ ti kwenda kwao kana hinya wao mwathani no makũmenye na magwĩtigĩre tũgakena ona ihinda rĩrĩ tũkĩhoya mwathani ũndũ wa kanitha waku ũregũrĩire na thakame yaku ya goro mwathani kũrĩa guothe ũinamagĩrĩrwo tĩkĩra kũririkana kanitha witũ wa Presbyterian kuma kũrĩa head office mwathani to the member tĩkĩra kũririkana acio othe mwathani kundi ciothe Ngai ũririkane mwathani ciama ciothe Ngai wĩtĩkĩre mwathani roho waku ataware ate control of each and every situation twakena tũkĩhoya andũ a kanitha witũ wa Kambui mwathani twĩnyara-inĩ ciaku tũnyihĩte ma tũgĩkũhoya tondũ we nĩwe Ngai ĩtĩkĩra gũtuga kanitha witũ na ũtugi waku wa magegania Ngai twĩna maũndũ maingĩ marabatarania kanitha witũ na nĩ ũgũtũhe tondũ atwĩra kĩrĩa tũkahoya twĩtĩkĩtie no ũrĩtũheaga mwathani tũrabatara mbeca cia kũruta wĩra waku Ngai ciheane we nĩwe mũtugi we nĩwe mũthingu na mũigwetha betha na thahabu nĩ ciaku ithuothe twĩraga moko maku Ngai teithia all the members mwathani mahe nĩguo o mũndũ one kĩhoto gĩa kũrehe nyũmba yaku nĩguo macokie ngatho mwathani tũkĩreha gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩtwathĩte Ngai tũteithie gwathĩka o mũndũ na indo rĩake Ngai tũteithie gũtaũkwo mwathani hinya na ũmenyi ciumana kũrĩ we tondũ we nĩwe Ngai tũteithie gũtaũkwo nĩ maũndũ mothe ma ũthingu tondũ we nĩwe Ngai witũ tũririkane ithuothe mwathani ndarĩrĩ nĩtũraririkana kuoera ciana citũ cia church school harĩa hothe marĩ tũkĩra kũririkana ciana citũ Ngai ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ tũgacokia ngatho tondũ nĩũheanĩte iheo icio mwathani ĩtĩkĩra kũririkana ciana icio na kũmagitĩra kũmamenyerera kũmatuga kũmarathima mehererie mĩhĩngĩca yothe ya shaitani meherie mathĩna mothe makora ciana rĩrĩa irakũra tũkahoya wega waku ũtani riri thayũ waku Ngai mairigĩre tondũ wairigĩire Jerusalem na irĩma nyingĩ tũhoya ũhotani ona magĩthoma Ngai ũmahe ũũgĩ raumana na kũrĩ we mende gĩthomo na merirĩrie kũmenya mwathani tondũ we nĩwe ũheana ũũgĩ tĩkĩra kũigua tha ona marĩ mĩciĩ ũkamagitĩra tugaciaria o mwathani na ũtugi waku wa magegania kĩrĩa gĩothe kĩngĩendeka nĩ ũndũ wa gũtuga ciana icio na kũmarera heana makĩria heane ũũgĩ Ngai aciari marabatara ũmahe ũũgĩ nacio ciana mwathani tũramahoera wathĩki na menyihie tondũ we no ũhote ũndũ wothe rĩ ma mũndũ we nĩ ũhotaga teithia ciana ciathĩkĩre na cinyihĩrie aciari tondũ we nĩwe Ngai watwĩrire mwathani tũhoe tũmathe nakĩo tũrahoera ciana citũ Ngai tũkahoera ona youth aitũ mwathani ĩtĩkĩra kũmatuga na kũmaririkana na kũmeka wega mwathani ejio nĩrabatara nĩwe mwathani guidance yaku wega waku ũhotani waku mahotanĩre bara marũĩrĩre maiguĩre tha mwathani boost their self esteem o mũndũ na indo rĩake Ngai wĩtĩkĩre mwathani kũmahe vision tondũ we nĩwe ũheanaga vision Ngai mwega teithia youth aitũ mwathani maririkane mateithie matuge marathime nginya mwathani thũ ciao igege mwathani twakena tondũ nĩũtwenda mwathani nĩtũrehire nyũmba yaku nĩguo tũigue kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo mwathani mũndũ ndangĩtũũrio nĩ mũgate ũrĩ wiki no kiugo gĩaku Ngai nĩgĩtũũraga tene na tene nĩgĩgĩtũmagĩrĩria nĩgĩtũheaga hinya gĩgatũhe mwĩhoko ona tũkahota gũthiĩ rũgendo tondũ we nĩwe Ngai twahoya mwathani nĩ ũndũ ũrĩa wĩna kiugo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũngĩenda kũringana na wendo waku Ngai reke irathimo ciaku itũkinyĩre Ngai ũmũhũthĩrĩte tondũ nĩ ndungata yaku Ngai tukanyita shaitani mĩgwate ũrĩa ũkaga kũheherera andũ aku makathangania makaga mwathani gũkindĩria kiugo-inĩ Ngai tukindĩtie kiugo gĩaku mwathani
nĩguo tũrĩithie no tũhe maĩ ona mena ũhurũko gĩtũiguĩre tha Mwathani o mũnĩindo rĩake tũtikae kuma o ũrĩa tũingĩrire no tũhoya tha ciaku na wendo waku Ngai riri waku tũiyũre Mwathani tondũ arĩa othe wĩtongoreirie matirĩ mahotwo ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu twaona tũcokia ngatho amen. Kanitha tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, na akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩhambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuũ. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Nĩ wega no tũthiĩte o wega nĩ ihinda rĩa kuoya ũkamo. Nĩ wega nĩ tondũ rĩu nĩ twaigua atĩ no tũrĩ andũ a Mwathani na nyũmba-inĩ yake tũkĩrĩ na ũhuru. Rĩu nĩ tũgũthiĩ gũthathaia Ngai na tũkwanjio nĩ our youth. Youth mko? It's your time. Wana youth mũke mũgoce Ngai.
Haleluya. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. katutoa wapi, katuweka wapi, Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo. katutoa wapi, katuweka wapi, Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani. katutoa wapi, katuweka wapi, Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni wa amani. katutoa wapi, katuweka wapi, Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa amani. Orera yuthi rohe. Orera wega. Thank you, thank you, thank you. Karibuni wana youth. Muthie na mbere gutungatira Ngai ni tondu he mushara kuma utungata wa Ngai gutiri mundu ungi ungihota gukuhe mushara uria mwathani aheanaga. Mwathani agocwo, rekei tuhoye. Thengi mwathani mwega na mutugi ni utwarahurire rucini na waturehe gikaro giki ona wana youth aya mwathani wamokiria na wamarehe nyumba-ini yaku. Mwathani ngumonogoci ni ciaku ni tondu mwathani gukiria wana youth no kama menyithia he na igai meguka kugaya thiini wa nyumba yaku. Mwathani nitugucokeria ngatho, tukuhoya mwathani ni undu ayuthi ihinda riri ni ihinda riria mambaga muthingi wa muturire, magacaria micii, magacaria mawira mwathani, ona magathondeka uria megutura matuku maria kumaiga nginya magatuika andu a gwitwo athuri na atumia. Ihinda riri nitukuhoera yuthi aya mwathani tondu ni ihinda ritu mwathani, nitukuona wana yuthi witu aitu andu aria magirwo kumatara nio maramathukia. Twakumithia ngumo ucio muru nigetha ayuthi aya nitui aya ni akirathimo, ona aria angi matokite muthenya wa umuthi mwathani onao nitui ni ukumagitira kuri maundu mothe moru, marugamie wega. Ona aria mwathani maregete gukumenya kana magakorwo ni makumenyete na ni marutitwo uhoro ni aciari ao, ona makarutwo uhoro ni aria mariganitie nao, ona magathoma thiini wa thukuru no makarega kuigua mwathani. Nitukuhoya mwathani uhingure ngoro ciao mahutie nigetha mwathani mwagauka nyumba yaku na nigetha
thutha wa gũtungata nĩ hakoragwo hena mũcara. Mũtũrĩre witũ ũkoragwo wĩ moko-inĩ maku, ona wa ayuthi aya ona acio angĩ arĩa me street-inĩ Mwathani. Twagũthaitha onao magitĩre na ũthiĩ na mbere ũkĩmonekanagĩra. Arĩa me kambĩ ihinda ta rĩrĩ rĩa rũciinĩ Mwathani, handũ ha moke nyũmba yaku Mwathani, no tũgũkwĩra Mwathani na tũgũthaithe ũreke moke nyũmba yaku. Reke maũndũ marĩa mothe megwĩkwo nĩ wana youth, tondũ nĩo Mwathani marũgamagĩrĩra bũrũri. Mwathani ũkorwo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Reke Roho Mũtheru aingĩre thĩinĩ wao, ona ithuĩ hamwe ta aciari ao Mwathani, nĩgetha ũmanyite guoko na nĩgetha ũmehererie kũrĩ maũndũ mothe moru. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Asante wana youth. Sorry nĩ gũcoka rĩngĩ. Ndĩrera former chairman ndarandirikania na niĩ ndĩkĩrĩ mwerũ wĩra-inĩ ũyũ. Ndinoria kana kwĩna ageni kũu. Kwĩna mũgeni twĩ nake? Okay, wakĩoneka nĩ kambui na nĩ mũkĩte wega biũ. No twĩna mũgeni tũtũmĩirwo nĩ parish EVC, twĩna brother Kamau hau, na ingĩarega kũmũnyita ũgeni na nĩ gũtũmwo atũmĩtwo, ndangĩgĩa na ũcamba wa kũrũgama haha pulpit-inĩ, tondũ hata gwĩciria ti mwĩtĩkĩrĩku kambui na nĩ mũtũmwo wa parish. Koguo brother Kamau, wĩ karibu sana kambui, ũkĩruta wĩra wa Mwathani, wĩigue wĩ karibu sana. Rĩu tũra request men othe moimĩre matũinĩre rwĩmbo, nĩ tondũ ithuothe nĩ tũramenya atĩ kiumia gĩa kwanjia rũciũ nĩ kĩao, na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai no ekũmeka wega. Men na nĩ othe top SMF arũme othe. Ojarahure Mwathani, ojarahure, jetereire Jesu koigwa mũgambo waku. Ojarahure Mwathani, ojarahure, jetereire Jesu koigwa mũgambo waku. Ayo ngoro-inĩ ndayo Jesu nĩngona hoya ngoro-inĩ norio kĩo waku. Ayo ngoro-inĩ ndayo Jesu nĩngona hoya ngoro-inĩ norio kĩo waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera twarĩa ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera twarĩa ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ Jesu nĩngona hoya ngoro-inĩ norio kĩo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ Jesu nĩngona hoya ngoro-inĩ norio kĩo waku. Arĩ wa Ithe witũ ũkiuga tũmũkĩcoro iganio rĩciho ciaku. Akoiga nũũ
Wayo witendeza Enjoy wigweta Apurumwolo Nangebo kumbiete Arauka Orumye maondo mare mare Baguka Ayo moroye Ayo Ekwenda Yangoroye Norikyo waku Ayo moroye Ayo Ekwenda Yangoroye Norikyo waku Waiwa muwambo wa Yesu Ukomie mwaro Watambiro yaku Nayo yeshoke Okenage Ohonoki wakutamere Waiwa muwambo wa Yesu Ukomie mwaro Nayo moroini ayo Ekwenda Yangoroye Norikyo waku Nĩma tũinĩra wega tũrahingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ Goocai Church na Goocai Church nĩ atongoria ikundi deacons deaconesses acio othe mumire na namba 132 mũtharaba-inĩ wa Mũkũri LCC Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩhonoirio honokio akĩhonokia mũnyeni Mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo uwe ya mũtĩ wa thĩna
nĩ wega rĩu nĩ tũkũigua maũndũ kuma kwĩ our secretary na district arĩa matarehete kũrĩa makahoya please mũneane. Mwathani arogocwo. Gĩtagwo Jane Wangari wa Wachira. Rũcinĩ rwa mũthĩ Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia muoyo wakwa. Nĩ arakenia ngoro yakwa nĩ tondũ wa kwĩrira mehia. Na ngaigua atĩ itangĩkindĩria he Mwathani Jesũ ndingĩhota gũtũũra mũtũrĩre ũyũ. Ngakĩra Mwathani athiĩ akĩnyitagĩrĩra na guoko gwake. Na nĩgetha athiĩ agĩtuĩkaga ũteithio wakwa. Nĩ akĩhonoketie nĩ tondũ wa kwĩrira mehia. Mwathani arogocwo. Ndamenya nĩkĩ wapi arenda kuoya wĩra wa secretary haha. Sawa sawa. Thank you. Nĩ andeithia hanene. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa Kiumia. Nĩ tondũ nĩ twarĩ na ithurano na mũkĩheo ũhoro wa gũkirĩrĩria mũno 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 ũndũ ũtarĩ woneka Kambui mĩaka mĩingĩ hĩtũkĩte. Nĩ mwakirĩrĩirie na Ngai akĩmũteithia gwĩka ũguo na gũgĩthuranwo nginya gũkĩrĩkĩrĩra. Koguo nĩ tuonire Mwathani na tũkĩona riri wa Ngai mũthenya wa Kiumia. Nĩ ngwambĩrĩria na gũthoma district kũrĩa igathoma na genia ndikagenia gatihete genia sawa umuthi genia nĩ gwa Samũro kagwa Ngai na nĩ umuthi thaa 10:30 mũkeu kũrĩa mwararĩirie Sunday na nĩkuo mũgũthiĩ gũthoma nĩ umuthi nĩkuo mũgũthiĩ gũthoma umuthi andũ mũkeu mũreo nĩ eroda mũgũthiĩ gũthoma umuthi kũrĩa mwararĩirie Kiumia. Mũkũyũ marĩ mathome kwa Philomena na matiathomire magĩthoma kwa Mbugua kwa brother yake ĩgwĩtwo Mbugua kana Hawking nĩkuo mathomire. Koguo Wednesday no magathoma kwa Philomena Mwangi. Rĩa Gĩthu tũgathoma gwa Samuel Karũgũ wa Njongoro. Kambui Hill nĩ ngũhetwo nĩ Mr. and Mrs. Minjire. Kambara na tandaheo haha nĩ wa P marathoma kwa Njogu Amerika kwa Njogu kana gwa Terence. Na nĩ Wednesday sawa. Kambara B ujirire kubau ukaujire
kwa Njoroge. Kwa nyina wa Sera, Kabara B marathoma kwa nyina nĩ mũthĩ. Thaa cigana? Sawa, Kabara B marathoma kwa Njoroge. Wa Kĩmanina nĩkuo kwa wa Sera. Ndathine nĩ ndaheo. Nĩ gũretwo ndathine. Ndathine B nĩ kwa Gladys Mũciri na nĩ gatatũ kwa Eroda Gladys Mũciri. Ndathine B. Ndathine magathoma kwa Karanja wa Tatĩ. Ndathine A kwa Karanja wa Tatĩ. Twĩtĩkĩra gũthiĩ district nĩgetha tũkamenyera maũndũ maingĩ kũu district-inĩ tondũ tũtingĩhota kũhinyia maũndũ mothe gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha Eroda akamũmenyithia maũndũ kũu district-inĩ. Na mũkũhetwo apology ya chairman na ũguo mwĩrirwo nĩguo kũrĩ. Ũmũthĩ thaa 8 nĩ kũrĩ na ithurano cia parish. Kwĩna ithurano cia parish. Kwoguo arĩa othe mathurirwo mũthenya wa Kiumia matikainũke. Arĩa othe mathurirwo mũthenya wa Sunday matikainũke nĩ tondũ kũrĩ na ithurano cia parish mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ mũngĩkĩinũka no twagĩanda gũtũrũgamĩrĩra kambũi na ikundi citũ no ihotome. Koguo please twamũthaitha ũguo mwekire Kiumia ono mũthĩ mwĩtĩkĩre gwĩka guo nĩgetha tũrũgamĩrĩre kambũi nĩgetha Mwathani eyonanie. Mweri 13 wa 11 acio othe mathurirwo a gũkũ gwitũ kambũi deacons na atongoria a ikundi mweri 13 mũgoka gũkũ thaa 3 cia rũcinĩ. Acio othe mathurirwo mũthenya wa Sunday deacons na atongoria ikundi mũgoka gũkũ mweri 13 rũcinĩ rwa thaa 3 cia rũcinĩ. Mweri 14 mweri wa 11 2021 nĩ tũgacaria gĩcunjĩ kĩa 30,000 o district. Koguo nĩ wega ũhoro ũcio kũharĩrĩria wega na nĩkĩo ndĩraiga district nĩ ithio nĩgetha mũnyitane na elders na nĩgetha kũmenyeke kũrĩa mbeca icio ikuma tondũ igũkiuma thĩinĩ wa mĩhuko itũ. 30,000 o district na ciĩtĩtio nĩ parish. Ndaima haha chairman wa PCMF nĩ egũka nĩ tondũ ena kaũndũ ekwaria na nĩ tũgũgĩthikĩrĩria ũrĩa arenda gũtwĩra. Ndĩna marũa mauma kũrĩa Ngenia maroiga ithuĩ family ya Agnes Njeri Gĩthĩrũ wa A na organizing committee nĩ tũrakũria na gĩtĩo we pceakambuichurch ugoka gwitũ mũciĩ Ngenia mweri 14 wa 11 2021 thaa 9 harambĩ ya gũteithĩrĩria gũcaria mbeca cia gwakĩra mwana witũ Patrick Gĩthirĩ nyũmba ũrĩa wahĩrĩirwo. Gũka gwaku na kĩheo gĩaku nĩ tũgagũkenera mũno. Acio nĩ andũ mahĩrĩirwo nĩ nyũmba na nĩ maretana nĩgetha mateithĩrĩrio. Koguo no wega ũkĩnyitanĩra nao. Nĩ kwanĩrĩra ũhiki na nĩ wa mwanake na mũirĩtu. Presbyterian Church of East Africa Kabui Parish tukwanĩrĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu.
Nĩtũkwanĩrĩra ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo Mr. Joseph Ndung'u Karungo wa kanitha wa PCEA Mĩtahato parish ya Kambui, na kwao nĩ Mĩtahato. Location nĩ Ngewa wa Chief James Gitau, sub county nĩ Gĩthũngũri, county nĩ Kiambu. Nĩekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Miss Maureen Makena Mũrĩithi wa kanitha wa Kagutu Catholic parish Chuka, na kwao nĩ Chuka. Location Kirigani, Chief sub county Karongoni, county Tharaka Nithi. Hangĩkorwo he mũndũ ũĩ kĩgiria, kĩngĩgiria mahikithanio ũguo kanitha-inĩ wa Kristo, nĩagĩrĩirwo nĩ kumbũra mbere ya mweri 13 mweri wa 11 2021. Kĩgiria gĩkĩrwo kĩhoto, kwaga ũguo ũhiki nĩ ũgathiĩ na mbere. Ũhiki ũgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Mĩtahato mũthenya wa Juma mweri 13 wa 11 2021, na nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Ĩno nĩyo hiko ya mbere ya kwanĩrĩra. No nĩ hiko ya kerĩ, kũcia nĩ macereirwo marũa maya magĩrĩirwo nĩ kwanĩrĩrwo kiumia. Ĩno nĩ hiko ya kerĩ ya kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Presbyterian Church of East Africa ũyũ nĩ ũhiki ũngĩ, nĩ Karia Palace. Nĩ wanĩrĩri wa kĩhiko kĩa mwanake na mũirĩtu. Mwanake ũgwĩtwo Samuel Mbuthia Wainaina wa kuma kanitha-inĩ wa PCEA Mĩtahato Church, Kambui Palace, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Location ya Ngewa wa Chief Gitau. Nĩekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Mary Wambui Njuguna wa kuma kanitha-inĩ wa PCEA Karia Parish. Location ya Kĩndũ kwa Chief Peter Kariuki wa Irimũ, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Andũ acio erĩ nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCEA Karia mweri 6 wa 11 2021. Ĩno nĩyo hingo ya gatatũ ya kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Tena maũndũ maingĩ tiga macio ndanĩrĩra, ũguo tũmakuue tondũ nĩ maitũ. Chairman wa PCMF. Thank you. Kanitha mũrĩega. Niĩ ndarũgama haha o kũmũririkania kiumia mweri 7 nĩguo mũthenya witũ njama. Niĩ no ihũra ngũmũhoya mũthenya ũcio mbia cia kanitha cia andũ iria cirĩ oho na cimũtũigĩre citũ cia njama. Athuri na inyuĩ nĩ ngũmũria mũtigwo thutha wa gĩthomo nĩgetha tũbangane. Thank you. Wega nĩ hinda rĩa Mr. Majai, hĩndĩ ya offerings and tithe.
Nindamugeithia kanitha mũrĩega niĩ nani ndĩ mwega nĩ gwakinya hĩndĩ ĩngĩ ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega maingĩ na gĩcunjĩ gĩa 10% nĩkĩo tũkwambĩrĩra nakĩo hĩndĩ ya gũcokia ngatho Bwana Chairman, njĩtĩkĩria njuge kaũndũ ke ngoro-inĩ yakwa. Kwa ihinda inene nĩ tuonanagia ta tũtarĩ twamenya gĩcunjĩ gĩa 10% gĩkoragwo gĩkiuga atĩa. Na tondũ nĩ muona Ngai nĩ mwega kũrĩ ithuĩ twarĩ gũkũ Sunday na nĩ atũmenyereire wiki ĩyo. Na kũrerwo atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe wonete wiki ĩyo rĩ, okorwo wonete ciringi 100 ikera ciringi 10 bahasha na ũkĩorũgame haha ũtegwĩtigĩra na nĩ ũkũhoerwo na nĩ ũkũrathimwo. Okorwo wonete 1,000 ikera 100 ũkanarĩo. Okorwo wonete milioni 1 ikera 100,000 rũgama nacio haha. Na tondũ Ngai ndahenagio na nĩwe atũĩ ithuĩ nginya thĩinĩ niĩ nĩ ihoya rĩakwa. Rĩrĩa gwakinya hĩndĩ ta ĩno tukara raini nginya ĩkoima nja ya mũrango tondũ twĩrĩtwo tũiyũrie ikũmbĩ rĩrĩ na ikũmbĩ rĩrĩ nĩrĩo ritũ. Na rĩu okorwo rĩkũiyũrio nĩ mbaca ici ciĩ haha rĩtikaiyũra. Secondly, tũtige kwĩira kana kũira kĩrĩa twĩnakĩo. Tũrutagĩra Ngai indo ici na nĩwe ũtũhete na nĩ atũĩ. Twamwathĩkĩra egũtuĩka maũndũ manene na irathimo na ithuĩ tũrerigagia nacio. Rekei tũhoe. Thengiũ Baba mwega, nĩ gwakinya kahinda kangĩ ga gũkwĩra thengio tondũ nĩ kwagĩrĩire tũkwĩre ũguo. Ithuĩ tũmwe ihinda rĩrĩ nĩ twarahũrire oro ũmwe witũ rũcinĩ rũrũ na watũrehe na watũkinyia nyũmba yaku. Thengiũ Baba nĩ mawega maingĩ tuonete na nĩ gwakinya hĩndĩ ĩngĩ tũcokie ngatho. Nĩwe twathĩte Baba kĩrĩa gĩothe ũtũhete tũkamũra gĩcunjĩ gĩa 10% na igũrũ rĩa ũguo gatuonia we Baba we wĩrĩ wendo mũingĩ tondũ ũrenda o 10 ndũrenda kĩndũ kĩngĩ. Na igũrũ rĩa ũguo gatwĩrĩra maũndũ manene na twanamona na nĩ tũĩ ũguo. Twagũthaitha Baba ithuĩ rĩrĩa niĩ ngũrũgamia thiĩ na mbere gũtũruta na gũtũthomithia. Mbere ngoro citũ ihingũke tũgĩe na wendo. Tumenye nĩwe tũrahe na tũtirakũhe tũgũtongie Baba we wĩ indo ciothe. Ithuĩ no gũcokia ngatho. Gĩtũrathime na twataũkwo ũguo tũkũruta wĩra mũnene. Nyũmba ĩno nĩ tũbatarĩte indo nyingĩ nĩgetha tũtwarithie ngumo yaku na mbere na nĩgetha ona ithuĩ tũrathimĩke. Twagĩkũhoya mawega maingĩ nĩ ũndũ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Deacons, yaku
ayando aya inyuethena raika niwe mwega Thank you, Baba mwega, nĩ wega atĩa ndungata ciana ciaku cikarespond na igĩtĩkĩra kũheana indo ciao thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngatho nyingĩ kuma ngoro thĩinĩ. Thank you, Baba. Nĩ twakũhoya, nĩ twagũthaitha indo ici ithiĩ moko-inĩ mega na ituĩke cia kũruta wĩra waku. O ũguo cigana, Baba tũrathimĩre. Angĩkorwo mĩgate ĩtano nĩ yarĩirwo nĩ ngiri nyingĩ, ona indo ici nĩ ikũruta wĩra mũnene. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũgũkwĩra, no gũgũcokeria ngatho na gũkũhoya. Ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩra wiki ĩngĩ, tuongerere athimo, tuongerere maũndũ mega, tuonie gũkũhe, na twaikara ũguo nĩ tũgũthiĩ wega. Nĩ ũndũ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. No tuthiĩte o wega, rĩu tũgũkira ki tũhorere nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Thama, ibuku rĩa Thama 20, Exodus 20. Twanjie kamũhũri ka mbere nginya harĩa ngũtigĩra. Mũthomi nĩ Gladys Nyamuhu wa Bunyi, na nĩ honokete rũciinĩ rwega, ndĩrakenera Mwathani. Thama 20, page 87, namba 87. Reke tũthome. Nake Ngai akĩarĩria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkagenagie na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩa kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩa gũkũ thĩ, kana kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ithoma rĩu rĩngĩ ritũ rĩkuma Mathayo, mbuku-inĩ ya Mathayo 22, twanjie 34 tũtigĩre 45 kũrĩkia. Namba cia karatathi nĩ 1132, 1132. Mathayo 22, ũhoro mwega wa Mathayo, twanjie hau 34. 1132 namba cia gũtara.
Rekei tũthome twĩ ngwatanĩro. No Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩahotire Asadukai, magĩkĩũngana hamwe, na ũmwe wao wĩ mũrutani wa watho akĩmũũria atĩrĩ nĩguo amũgerie, mũrutani, rĩathani rĩrĩa inene watho-inĩ nĩ rĩrĩkũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe. Rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere. Na rĩo rĩa kerĩ rĩhana o ta rĩu, nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Maathani macio merĩ nĩmo gatũrũ ka watho wothe, ona ka mohoro mothe ma anabii. Na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte-rĩ, Jesũ akĩmoria atĩrĩ, ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa? Nĩ mũrũ wa ũ? Makĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ wa Daudi. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩagĩtũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake, rĩrĩa oigire, Mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩ, ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, mũira wa Ngai gathũ ciaku rungu rwa magũrũ maku. Rĩu-rĩ, okorwo Daudi nĩamwĩtĩte mwathani, angĩkĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe? Na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũcokeria kiugo ona kĩmwe. Na kuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gweta kũmũũria ciũria ingĩ. Mwathani atũrathimĩre mathoma merĩ ma ibuku rĩake itheru, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Nĩtũkũrũgama na igũrũ tũhumbũrie nyĩmbo citũ rũrĩa rwerũ 227 na rũkũrũ 197. Nĩndakwĩrutĩire thakame na muoyo 227. Muona mũrũgame. Nĩndakwĩrutĩire Darutaga
Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, tuka mbere yaku rĩngĩ tukenda gũgoca rĩtwa rĩaku, tukenda gũkwambararia. We nĩwe Ngai witũ, tuoka nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani na kĩrĩa ũtũharĩrĩirie ona mahinda maya ithe witũ. Rĩu Ngai witũ tũraikũhoya wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ, ũnyite meciria maitũ mũgwate, ona Roho waku Mũtheru oke aikare ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũtaũrĩre ciugo ciaku iria ũkorwo ũgĩtwarĩria ona mahinda maya Mwathani. Na niĩ ndungata yaku Ngai ndarũgama haha nĩgetha njarie ũrĩa we Ngai ũkwenda njuge. Ndeithia neane kĩrĩa ũndũmĩte mbere ya ciana ciaku Ngai, nao makiuma haha Mwathani makorwo marĩ andũ macenjetie ngoro ciao, makũmenyete mũno makĩria na makũiguĩte. Na tũkiuma haha Ngai witũ, ona ithuĩ tũkorwo tũhonete meciria na mĩĩrĩ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gĩũke Mwathani ũharũrũke ũkorwo hamwe na ithuĩ, no tuonekane tũtoho tũtikĩtie na watũigua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Rekei niĩ ndute karembeko gaka tondĩika haha nĩgetha mũhote kũnjigua wega. Niĩ ndirĩ mũgeni gũkũ kwanyu, nĩ tũtũnganĩte na inyuĩ aingĩ, na ndĩnama nĩ mũnyonete na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ andũ arĩa matarĩ ageni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joseph Kamau wa Mwaũra. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Gakoe, na ndũmĩtwo thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ kũringana na kalenda kana diary ya kĩama kĩa evangelism. Bwana asifiwe. Makĩria ma maũndũ macio mothe, Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, igũrũ rĩa kũnyendanie, to niĩ nĩ endire na akĩnjetha na akĩnyona. Ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ũtungata wa kanitha witũ wa PCA mahinda marĩa mothe ingĩhota kũririkana. No ningĩ ona ndakorwo ndarĩ thĩinĩ wa ũtungata wa PCA kana ngĩĩta mũndũ wa PCA, kwĩ ihinda ndatungataga itoĩ Jesu Kristo, tũtoĩ-inĩ na Mwathani. Koguo no heane kĩhumo gĩakwa kĩa ũhonokio harĩa kĩoimire. Hihi kĩoimire nĩ gũikara thĩinĩ wa kanitha-inĩ mũno, no ningĩ nĩ nyonaga gĩokire igũrũ rĩa gũtũngana na Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa ethaga ciana ciake, agĩetha ona niĩ akĩnjetha na akĩnyona. Mwathani agocwo. No njende kuuga noguo hiyo na inyuĩ amwe anyu mũhana, nĩ tũtũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ mũtũrĩte mũrutaga wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mwĩna marĩtwa manene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no amwe anyu ndĩnama matirĩ mamenyana na Kristo Jesu. Kana njuge they have not encountered Christ Jesus in their lives. Na niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twarĩ twĩyuthi-inĩ, twarĩ Presbyterian Youth Camp thĩinĩ wa cukuru yarĩ etagwo JG Kĩara-inĩ. Hĩndĩ ĩyo guothe kwarĩ under Kambui Presbytery, na niĩ hĩndĩ ĩyo mahinda macio ndatungataga thĩinĩ wa kanitha wa PCA Kiambu Town. Koguo na Kiambu Town yarĩ under Kiambu Presbytery mahinda macio, na ndathurĩtwo nginya gĩtĩ gĩa chairman thĩinĩ wa parish ya Kiambu. Na koguo mĩbango ya Presbytery kĩbango ndakorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kau, no tũtioine na Jesu Kristo. Na ihinda rĩrĩa twĩ thĩinĩ wa kampu ĩyo, nĩho kiugo kĩahĩtũkaga ũrĩa andũ aingĩ mathiaga gũteithia arĩa angĩ mawĩra arĩa mararĩhwo, ũgathiĩ ũkamũteithia wĩra na mũndũ ũcio nĩ kũrĩhwo arĩrĩhwo, we arĩhwo ũrĩinũka ũtarĩ na mũcara. Ningĩ ona ngĩrora ngĩona niĩ ndĩ ũmwe wacio mathiaga gũteithia angĩ mawĩra matarĩ na mũcara, mawĩra ma tũhũ. Nĩ ma ndathiaga nginya ngeraga andũ ũrĩa Jesũ e mwega, no niĩ ndiamumbũraga. Ũguo nĩ kuonania niĩ ndiamũĩ. Na Mwathani anjarĩirie na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra nĩ ihinda rĩakwa ndĩyũrie kana nĩ ngwenda gũtũũra ndutaga wĩra wa tũhũ, ndute wĩra na wĩra ũcio ndũgacoka ũndeithie. Na Mwathani akĩningĩrĩria akĩnjĩra nĩ wega tũndokire nĩgetha na agĩkua nĩ ũndũ wakwa, nĩ wega tũmenyane nake nĩgetha ndangĩruta wĩra ũcio wake, ndutage wĩra tũmenyanĩte nake na menyage wĩra ũcio wĩna mũcara. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kuga ndagĩtĩkĩria Mwathani Jesũ
na ngĩkĩhonoka na akĩagĩũka mũtũrĩre-inĩ wakwa, na kuma hĩndĩ ĩyo ndahonoka agĩcenjia mũtũrĩre wakwa in a way that I never imagined atĩ nĩ ũngĩhotekire. Bwana asifiwe. Ngĩgĩkena tondũ nĩatũranĩtie na niĩ kuma rĩrĩa ndahonokire nginya mahinda maya, no hote gũtara kĩmwe irathimo cia Mwathani iria hotaga iria nginya nĩremagwo nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa njĩkĩte manene mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩgĩkenete nĩ kũhonoka ona kũmweterera ona mahinda maya. Bwana asifiwe. Nĩndathiĩ ũgendo nĩ ũndũ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Beyond that, hiya mwanyu nĩ manjũĩ ndĩ chairman wa PCMF, kahinda karĩa ndarĩ chairman wa PCMF thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ thĩinĩ wa parish ĩno itũ ya Kambui, na no ngĩtungatĩte iwango kana kũndũ kũngĩ na kũngĩ o thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. No macio mothe kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩ kũmenyana na Kristo ũcio Jesu ũcio Mwathani wakwa. Ndĩna ngeithi kuma gwakwa mũciĩ, mũtumia wakwa na ciana ciakwa nĩtũratũnganĩte hwaĩ tondũ nĩmarokĩte. Ndĩna ciana nene, mwata kwĩũria nĩ ciana irĩkũ ndĩroiga nĩ irokĩte. Nĩ ciana nene nĩmarokĩte kũnjerera mũthenya wa ira, gũka makĩgeithagia mami wao, na amwe me mũciĩ na angĩ nĩmathire kwao, amwe nĩ ahiku na acio angĩ makĩna maũndũ mao, na ndamena nĩndĩroka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ gĩa Kambui na manjĩra ndĩmũgeithie. Nĩmũgeithĩka? Mũtumia wakwa nake nĩtuma nake rũcinĩ agĩthiĩ tungata, na onake no anjĩrie njũke ndĩmũrehere ngeithi ciake. Bwana asifiwe. Nĩmũgeithĩka? Hallelujah. No ndĩrĩkie na ngeithi cia arata akwa arĩa tũtungataga nao kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Gakoe. Nĩndĩramerĩte nĩndĩroka, nao no makĩnjĩrie ndoka gũkũ ndĩkĩmũgeithie, onacio ngeithi ciao mũkĩte mwamũkĩre. Bwana asifiwe sana. Njuge mũtige gũkira mũno, kamweteire njarie. Hallelujah. Ndĩrenda kuga ndũmĩrĩri ya Mwathani ndũmĩte nayo thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ nĩ ũhoro wĩtagwo the power of commitment, kana hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kwĩrutĩra. Commitment nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Mwarimũ Bwana Karoki, nĩ kwĩrutĩra. Commitment nĩ kwĩrutĩra. No ithuĩ ciugo citũ cia Gĩkũyũ cikorwo ci limited tondũ citũ tuga kwĩrutĩra. Kwĩrutĩra nĩ maũndũ maingĩ, no na Gĩkũyũ no hote no citaũre na njĩra nyingĩ mũno kwĩrutĩra. But commitment in English onokorwo no ũndũ ũmwe na kwĩrutĩra, no ĩkorwo ũndũ ũrakuoha. Nĩwe commit gwĩka ũndũ fulani, wĩrutĩre gwĩka ũndũ ũcio, na no mwandĩkane na mũndũ atĩ nĩwe commit ũhoro ũcio nĩ ũkũwĩka atĩa, nĩ ũkũũruta. Na thĩinĩ wa commitment nĩthiaga rĩngĩ andũ makandĩkanĩra kahana tarĩ a legal document, atĩ ũhoro ũcio twarĩkanĩra nawe, twagĩa na agreement nawe, twagĩa na kĩrĩkanĩro nawe atĩ ũndũ ũcio twarĩkanĩra nawe tũkwenda tũwĩke rĩ, nĩwe commit nĩ ũkũũruta kũringana na ũrĩa twetĩkanĩria mũkandĩkanĩra. Na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na tũwĩcirie on personal level, kana mũndũ ecirie commitment, kana hĩndĩ ĩrĩa werutĩra gwĩka ũndũ, hihi thĩinĩ wa ngoro yaku wĩciragia atĩa hĩndĩ ĩrĩa we commit gwĩka ũndũ ũcio, mwarĩkanĩra na mũndũ ũcio. Mwathani agocwo. Na ciugo citũ nĩtwathomerwo wega, twathomerwo mũno wega nĩ arĩa mathoma, na mathoma mategũtondoira, na nĩ andũ moĩ gũthoma ibuku rĩa Ngai na njĩra ya Gĩkũyũ. Ciugo cia Gĩkũyũ nĩndona nĩ mũĩ gũthoma. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Nĩ mwathoma wega biũ tondũ matinatondoira, na ciugo icio ndaigua ta mathomo ũrĩa ciandĩkĩtwo. Twathomerwo kuma ibuku rĩa Exodus kana ibuku rĩa Thama 20 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya verse 6. Icio nĩ verses twanacithoma, twanacigua. In simple terms tuge nĩho the 10 commandments iria maathani marĩa 10 tũtũũraga tũthomithagio kuma standard 1 nginya rĩu,
moimĩte hau thama 20 kamuhari kemwe nginya 6 no kau tutinathoma mothe tondu ciugo iria nda turore no icio tu ci thiini wa kuma verse 1 nginya verse 6 icio Ngai aroiga aririkania ciana cia Israeli kuria amarutite na kuria amakinyetie kono turirikane wega tungithoma maandiko na kuu mbere Ngai nĩ athiĩte kana Jehova mwathani Ngai nĩ athiĩte kagĩa na kĩrĩkanĩro na mũndũ wetagwo Ibrahimu akamwĩra we nĩ ngagũtua ithe wa rũrĩrĩ na andũ nĩ makahonoka kũgerera heki kũgerera harĩ we na makakĩgĩa na makĩrĩkanĩra na makĩgĩa na covenant na Ibrahimu na Ngai akiuga we nĩ akahingia Ibrahimu nĩ akuire no Ngai atũire o muoyo na nikio athire na mbere hĩndĩ ĩno aruta ciana cia Israeli Misiri akimaruta ũkombo-inĩ nigetha matware bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro nĩonire he bata kĩrĩkanĩro kĩao na Ibrahimu maandĩkanĩre hagĩe na commitment koguo maandĩko maya kana maathani marĩa 10 ma Ngai mokire nigetha andũ Ngai na andũ acio ake magĩe na commitment maiguithanĩrie tũgũtwarana atĩa nĩma niĩ nĩndoiga nĩngũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarugĩte na ithe wanyu no na inyuĩ-rĩ pati yanyu ya kũplay ĩgũkorwo ĩrĩkũ nĩho mwathani akĩmaririkania akĩmera niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu nĩngũthoma rĩngĩ verse 1 atĩ nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo gĩtũmi gĩatũmire amere ũguo nĩ tondũ macio maũndũ marĩa andũ aya mangĩaririkanire nĩ ndaugĩte nĩ ngũmũruta ũkombo-inĩ na nĩ ndamũruta no ningĩ-rĩ kũringa Ngai nĩ arĩkĩtie kuona matwaranaga na andũ aya ake handũ akona andũ aya nĩ andũ marathiĩ makĩ ndũkanacina waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa na nĩngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa Bwana asifiwe maathani macio nĩmo andĩkĩte hau and those were the part of commitment iria endaga ciana cia Israeli mekomiti namo nĩ ndĩrenda tuone ũhoro ũcio wa commitment nĩ kuuga atĩa Mr. Gĩtahi nĩwe ndĩreka ũguo tondũ ta wĩra mĩaka mĩingĩ mũno ndakuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩhikment nĩguo katiguo haleluya nĩ wetĩkania nani guoko igũrũ kĩhiko gĩtũragio nĩ ũndũ wa kĩ wa commitment rĩngĩ maũndũ mathiaga makaritũha kũu gatagatĩ-inĩ na ũkaigua biũ handũ ndirigua hakĩndora wega no nĩ ũndũ wa commitment ĩrĩa mwekĩranĩire na mũthuri waku kana your spouse nĩwe gũtũragia thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩkũ na hĩndĩ ya maũndũ magera-rĩ mũkona nĩ ma commitment kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwagire nakĩo na mũndũ ũcio waku nĩkĩo watũmire ũhoro ũcio ũke atĩa ũhotane no Ngai akiuga atĩrĩrĩ o toguo thĩinĩ wa kĩhiko committed are we committed nĩkĩ gĩatũma tũkorwo twĩna andũ matarĩ mamenya na Kristo Jesu nginya mahinda maya na me thĩinĩ wa kanitha na no matungataga nĩkĩ mũnjĩtĩkĩrie njarie ũguo tondũ nĩguo ũhoro ũcio nĩguo mwathani anjĩrire njũke njarie ũhoro ũcio nĩ tũratungata thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa PCA no tũtioine naũ na mwathani witũ kana nĩ tũconokaga kũmumbũra ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ mwathani nĩ aheanĩte ciugo icio ta maathani macio thĩinĩ wa verse 20 chapter 20 verse 1 ũikũrũkĩte na maathani wenda kũmathoma no mathome nginya verse 17 up to verse 17 Exodus chapter 20 from verse 1 to verse 17 macio nĩ maathani 10 marĩa metagwo ma Ngai na heanĩte nĩ ũndũ witũ hihi we no ũrigwo tondũ ũgĩtũrĩte wĩ mwĩhokeku-rĩ nĩ haunĩte watho wa Ngai nĩ unĩte tondũ he maũndũ wehĩtire nĩ ũhingagia na ndũhingagia nĩ twehĩtire na tũtihingagia maathani make rĩu mwathani agatũririkania atĩrĩrĩ atĩ nĩ wega ithuĩ
ithuĩ twehĩtire na tũkiuga nĩ twĩtungatagĩra Ngai, nĩ twĩtungatagĩra wĩra wake, nĩ wega tũkorwo twĩ steadfast, kana tũkorwo tũrĩ arĩa mũhari wa mbere kũhingia maathani ma Ngai. Nĩ kwenda andũ merutĩre na ngoro ciao, tondũ tũngĩthoma maandĩko macio moiga atĩ tũmwende na ngoro citũ na kĩ, na meciria maitũ na kwenda gwitũ kĩ guothe. Haleluya. Niki gatũmire Ngai atuĩke o tũrehera maathani macio? What prompted God into requiring this kind of commitment from his people? One, nĩ tondũ andũ nĩ mathiĩte makariganagĩrwo, hingo ciothe makariganagĩrwo na makamenyera Ngai. O tũrĩa ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũthiĩte tũgatuĩka a kũmenyera Ngai, tũkamũmenyera atĩ nĩ twĩhĩtaga na rĩĩtwa rĩake. Mũndũ akĩmenyaga biũ ũguo arehĩta, ti ũhoro wake, ti ũhoro wa ma. Haya, two, Ngai we thĩinĩ wa ngoro yake nĩ aiguaga nĩ ehĩtĩte na makehĩtania na Ibrahimu atĩ nĩ akahingia kĩrĩkanĩro gĩake nake. Koguo Ngai nĩgetha one andũ gũtwarana nao, no nginya angĩathire commitment kana athondeke mawatho marĩa megũtũma andũ aya nake makorwo magĩtwarana. We Ngai nĩ endaga gũkorwo ena andũ arĩa magatwarithia wĩra wa Ibrahimu na mbere, tondũ nĩ warikana kũrĩa werũ-inĩ kwa ihinda rĩakinyĩte Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, niĩ andũ aya no ndĩmanine, ĩtiguo no ndĩmanine. No Musa akĩmũririkania, ona wanina andũ aya gũgũtuĩka ndũrĩ kĩ, ndũrĩ hinya. Koguo kĩrĩa atũmire Ngai ethe biũ ũhoro ũcio wa gũkorwo mena mawatho marĩa mekũgaidia andũ aya, nĩgetha hingo ciothe gũkorwo kwĩna andũ arĩa mararũmĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe. Tugakiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa another point is, after the fall of man in the Garden of Eden, Ngai nĩ endaga kũrehe mũndũ rĩngĩ hakuhĩ nake, tondũ mũndũ wagwa nĩ moraniro na Ngai. No nginya Ngai angĩathire gacĩra gakũrehe andũ ake hakuhĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa tũthomete, no ndĩra tũmone na njĩra ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tuonete ithuĩ tũikaraga tũkĩũraga, tũgaikara tũgathiĩ tũkahonoka, ningĩ tũgacoka tũgeka atĩa, tũka backslide. We are backsliders. Tũgaikara hingo ciothe tũra backslide. Na macio nĩ maũndũ marĩa matũmire Ngai atũrehere maathani macio 10 nĩgetha hingo ciothe tũgakoragwo agĩtũririkania na akamandĩka ngoro-inĩ citũ. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa gũikara tũkĩgũaga rĩ, tũgũaga nĩkĩ? Hihi we rĩ, ũgũaga nĩkĩ? Uga ndũĩ. Andũ angĩ mauga mũndũ wa backside uga nĩ Saitani. Weka atĩa? Nĩ Saitani. Na Saitani hihi no korwo nĩwe, no Saitani atuĩkire gacĩra gaitũ gagwĩkaga atĩa, gakũragĩra. Wona wehia ũgateng'era heũ, ũkauga nĩ Saitani watũma. Ĩwe part ĩrĩa ũplayaga nĩ ĩrĩkũ? What is your part? Mũkristiano. Tũgũaga nĩ tondũ commitment thĩinĩ wa ngoro yaku, thĩinĩ wa mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩta. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, commitment ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twamĩ breach kana kĩrĩkanĩro kĩu hĩndĩ ĩrĩa twakĩrũga, tũtiaga gũtuo ehia nĩ Ngai. Tũtiaga gũtuo kĩ? Ehia. The big question nĩ atĩrĩrĩ, hihi nĩ tũmakaga hĩndĩ ĩrĩa wa breach that covenant na weciria thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ watuo mwĩhia nĩ Ngai? Tondũ macio no mehia mangĩ, kwaga ona gwĩciria, kwaga that consciousness. Na nĩ kwĩndĩ yakinyire hĩndĩ ĩmwe tũgũthoma thĩinĩ wa the second reading, Matthew, ĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Matthew chapter 22 verse 34 to 40, Afarisayo
tondũ mathiĩte o me enyewe magetua nĩ athingu mũno mbere ya Ngai na magatuga andũ arĩa angĩ ehia. Magĩkora Jesũ, makĩmũkora rita rĩa mbere, makĩmũgeria nĩgetha moneka no mamũhote. No thĩinĩ wa verse 34 tũkerwo atĩ moka kũmũgeria rĩngĩ nĩ maremirwo. Na Afarisai rĩrĩa maiguire atĩ nĩ ahotire Asadukai, magĩkĩũngana hamwe moke mamũgerie rĩngĩ. No makĩmũria atĩ rĩathani rĩrĩa inene mũno nĩ rĩrĩkũ? Rĩathani rĩrĩa inene mũno nĩ rĩrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria na njĩra nguhĩ mũno, tondũ maya nĩ maũndũ marĩa twanathoma ithuĩ, twanathomithio, twanatungatĩrwo, na tũkerwo atĩ enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe. Atĩ rĩu nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na rĩa mbere. Which is true, tondũ nĩrĩo the first commandment rĩrĩa twathoma na harĩa. Na akoiga atĩrĩ, rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ rĩ, atĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete we mwene. Na Jesũ na hĩndĩ makĩrirwo ũguo nĩ mathire makigua nĩ mahotwo biũ na makĩhoteka na makigua matigũcoka he Jesũ kũmũria ciũria rĩngĩ, atĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Hihi ũguo nĩ kuuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Kwenda Ngai rĩtũ nĩrĩo rĩathani rĩa mbere. Wenda Ngai rĩ, ũmwendaga atĩa? Ũmwendaga na ngoro yaku yothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Hihi amwe aitũ tũthiaga tũkenda Ngai tondũ nĩendetwo nĩ andũ arĩa angĩ, tondũ nĩahunjagio nĩ andũ arĩa angĩ, nĩkĩo twĩkaga atĩa? Nĩkĩo tũkaga tũkamwenda. No maandĩko maratwatha atĩ tũmwende na kwenda gwitũ guothe, na hinya witũ wothe, na meciria maitũ mothe. Na ndĩrarĩria andũ a Kambui, tondũ nĩngũcokera rĩngĩ njuge andũ a Kambui Parish, not necessarily Kambui Church, Kambui Parish, kũrĩa ũhonokio oimire. Nĩ tũthiĩte tũkamenyera Ngai. Kũmũmenyera na nĩ mehia manene. Kũmenyera Ngai tũkahana ta andũ arĩa maheagwo ndũmĩrĩri nĩ Jeremia, makerwo atĩ Ngai nĩ arakarĩte na nĩ egũka kũmũnina. Andũ acio makoiga Ngai ndangĩhota gwĩka ũguo, ona igũrũ na thĩ cingĩka atĩa? Cingĩnyitana. Ona ithuĩ nĩtũkinyĩte handũ hau ha gwĩciragia atĩ Ngai ti Ngai, kana Ngai no tũhanane nake. Na niho tũngĩcoka verse 1 na koiga nĩ niĩ Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire ũkombo-inĩ. Ona ndagĩka ĩno noguo ngwenda kuga ithuĩ tũthiĩte tũkamũmenyera, tũkahana andũ acio a rũrĩrĩ rwa ciana cia Isiraeli arĩa merwo ona ũgwati ũroka, mathia makera Jeremia ona thĩ na igũrũ ingĩnyitana gũtingĩka atĩa? Gũtingĩhana ũguo. Hihi we rĩ, nĩwe mũndũ ta ũcio ũmenyerete Ngai? Tũmũmenyeraga atĩa? Akoiga ndũkanagie na Ngai ĩngĩ tiga kĩ? Tiga niĩ. Nĩ igana mũĩ inyuĩ mathiĩte gwetha tũkai tũngĩ me thĩinĩ wa kanitha ũyũ, akaigua atĩ biacara yake ndĩrathiĩ wega, agateng'era handũ hateng'eragwo na haha, agathiĩ gwetha ũteithio ũngĩ. Thikau ti kai kangĩ arathiĩ gwetha? Gĩtiguo kũrĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte ithuĩ andũ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ tũtuĩkĩte good examples ya gũthomithia andũ arĩa angĩ mawaganu kana idolatry, kana ũhoi wa mĩhianano ũcio twĩrĩtwo tũtikae twĩtheme naguo. Nĩkĩ gĩatũma ithuĩ nĩ twathiĩ kũheana examples atĩ tũrerirwo mũthenya ũngĩ mũikamba no ugĩte atĩ we ona honoka-ĩ ndetiga kamũtĩ na kĩbeti. Kamũtĩ na kĩbeti. Kĩbeti nĩ kĩ? Mũtumia na kamũtĩ ũgo ĩtiguo nĩguo mũikamba oigaga. No right now mũikamba nĩ atigĩte ũhoro ũcio. Andũ matuĩkĩte andũ atũmĩte nĩa
Nĩtienda gũkũ gwitũ ithuĩ twareheirwo onokio tene. Nĩkĩ gĩtũma tuge nĩtweheranire na commitment? Ingĩkorwo ngiuga nĩtweheranire na commitment twari ciuria mbere, no ngĩhenania. No henanie. Andũ a Ngai. Nĩndahenania. Nĩ ũhoro wa ma. Those are facts. Macio nĩmo maũndũ marĩa ciana cia Isiraeli makiusagĩrwo nĩ Ngai. Na nĩgetha Ngai amarehere maathani maya 10. Ithuĩ-rĩ, nĩkĩ gĩratũma ithuĩ athuri mũrĩega? Tarora mũrĩnyitĩrwo mũiguĩte hamwe hau gakona-inĩ. Mwena nĩ atumia atheri me mbere na inyuĩ athuri me kona-inĩ na hau ũguo. Nĩkĩ atwa mũiguĩte mũraigua heho? Karogo. Bwana Karogo, haleluya. Bwana asifiwe. Na igũrũ ngomagia na kũrĩa nja-rĩ. Gũkũ ũikarĩte kũraihu ũguo nĩkĩ? Ũkai mũhari wa mbere tũtungatĩre kĩ? Tũtungatĩre Ngai ta ũrĩa twehĩtire twĩmũtungatage. Bwana asifiwe. Tũtige gũikara kũraihu na Ngai nĩgetha ahote gũtũtwarithia. Oke ngoro-inĩ citũ atũhotanĩre. Bwana asifiwe. Maandĩko twathoma tũigua atĩ arĩa arathimaga ngiri na ngiri cia andũ arĩa mamwende. Ĩtiguo. Arĩa matamwendete, arĩa marahora mĩhianano makiuga me thĩinĩ wake. Arĩ ekũmaruma nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kĩ? Na rwa kana. Commitment iria twĩnacio-rĩ, nĩtũ-breachĩte covenant itũ na Ngai. Mwathani agocwo. Chairman ndũkĩnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria kĩmwe haha. Thĩinĩ wa ikaro gĩtũ-rĩ, nĩ andũ igana manehĩta na mwĩhĩtwa thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ. Kanitha ĩno kana ĩrĩa ngũrũ, guoko igũrũ. Mũndũ othe wanehĩta na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ atĩ nĩ ũrĩtungatagĩra Ngai kana nĩ ũgũtũria kĩhiko gĩaku wega. Nĩtwĩhĩtĩte atĩ nĩtwĩthomithagia ciana citũ cia Sunday school ikĩbatithio haha, twana tũkĩbatithio nĩtwĩhĩtaga. Nĩguo guoko igũrũ mũndũ wanehĩta nĩ ũhingĩtie mĩhĩtwa ĩyo. Twĩyũrie ngoro-inĩ yaku. Nĩ ũhingĩtie yothe. We are being accused of breaching our covenant with God. We are not committed. We are not committed to the covenant, to the agreement ĩrĩa twehĩtire mbere ya Ngai. Twĩyũrie kana biũ kana ndũngĩtwo mwĩhia we, onokorwo nĩugaga mũhonoku. Gĩtwĩtwo mwĩhia. Tondũ wĩ handũ wĩkĩte atĩa? Wĩ handũ wĩna gatithio na wehĩtire na ũgĩcommit atĩ nĩ wĩhingagia kũringana, nĩ wĩkaga maũndũ kũringana na agreement yaku nao na Ngai. Mũthenya ũrĩa twahĩtire haha, niĩ ndahĩtire haha mũthenya ũmwe na nĩ ngeragia piũ igũrũ na thĩ gũkorwo ndikanume mwĩhĩtwa-inĩ ũrĩkũ, tondũ ndiahĩtire haha mbere ya andũ, ndahĩtire mbere ya Ngai. Nĩguo maũndũ marĩa twaragia na kanua gaitũ-rĩ nĩ mahanĩkaga. Ndĩmũhe example njega. Nĩwĩna thimũ ya smartphone nĩ ũguo ta ĩno ndĩnayo. Smartphone. Na igana mena smartphone. Ti kũhenia nĩ njũĩ mwĩnacio. Mwĩnacio smartphone. Thimũ ici rĩko na WhatsApp na tũmaũndũ ũguo tũingĩ. Wenda kũruta mbeca cirutagĩra thimũ-inĩ ĩno. Nĩguo thikũ ici thimũ ĩno nĩ wamĩarĩria ĩkahingũka. Nĩguo thirĩ mĩaragĩria na mũgambo waku geka atĩa? Ihingũkaga tondũ mwĩna connection na kĩ? Nayo. Ĩno thimũ. Mayuthi nĩ mwĩkuo? Mko? Mayuth? Sindio? So you are giving passwords to our phones. Ili ukiongelesha inakujua, sindio? Macio nĩ maũndũ marĩa tũrona maitho maitũ. No Ngai nake atwĩra atĩrĩrĩ, ciugo iria twaragia kana kanua gaitũ-rĩ cikorwo ci muoyo na nĩ hingaga na nĩ ikinyaga. Maũndũ macio ndĩrathomithia andũ aya akũrũ arĩa matarĩ digital. Ndĩramwĩra maũndũ marĩa me mama, marĩa meho. Tũtige kuona tarĩ maũndũ religious. These are not religious things. These are things that are true. Na ciona nĩ ciama na cia kĩ? Cia kwĩhokeka. Agĩkorwo in the digital world nĩtwaria thimũ ĩno kana ĩno yakwa ndĩmĩhutagia handũ angĩhana kara gakwa ĩkamenya we ũngĩhutia ndĩngĩka atĩ ndĩngĩhingũka. Nĩkĩ? Tondũ twĩna connection na kĩ? Ona thĩinĩ wa kĩroho noguo maũndũ mahana. Maũndũ marĩa twaragia na kanua gaitũ nĩ mathiaga mageka atĩa? Makahinga. Tũrerwo the key mũthenya wa ũmũthĩ, the key
to the heart of God is accepting Jesus Christ as your personal Savior. As simple as that. That's the beginning. That's the minimum requirement. Gwetikira o Kristo Jesu nikigatuma muone tari kaundu kanini. Aiko the minimum requirement ya kuigura thimu ino yaku no nginya ukorwo na password yayo ri. Minimum requirement ya thimu ino yakwa ndungimihingura utari na password yayo. Niki agatuma mwicirie Ngai no akorwo akihenanie akiuga ati the minimum requirement ya kuhingura ngoro yake no ambe o accept Jesu Kristo ta mwathani muhonokia wa ngoro yaku ri. Niki atuma wicirie Ngai no akorwo akihenania. Bwana sifiwe. Twimenyerere na maundu maria tureka na maria turoiga nimo maratuma ona itura riri ritu tuhane tari andu matura mathirifaga guthirifa mugeragia guthina mbere gutikundu muthiaga mwina utonga munene no utonga ucio ndumuteithagia ciana cianyu handu wa guthina mbere gucokeria cokana ki na thutha hoi ni undu wa ciugo iria tukorogo iria tuhitite nacio na tutireka atia tutirahingia tiguo kanitha o ndire expectaga ukorwo ihurite nga tondu wa ukorwo nikuo kihumo kia ohonokio kana uhoro uria mwega wa mbeithia thiini wa kirima giki angi ni moiga ati niko anga ni gwaturanio twaturanitio maita wingi muno nginya ukanyiha hapana ithu tuticiaraga andu mathiaku niki gitumite moime kanitha ino magathi kundu kungi wiyurie we personally niki gatuma muthenya wa muthi haha mbere tugwethaga deacons ya ukakuruta wira uyu tukaga ukakuwa ikabu ici niguo chairman niki tondu hena lack of commitment hena lack of deacons nia kuringana na presbyterian nia magino ko magithondeka kanitha ino niti deacons niki gatuma athuri aya aria magino ko magiturithia ngoro citu nio moka kuruta wira ucio because there is lack of commitment. Mwihito leto hitira hinde twa murago hinde wengi niguo to breachite wiyuria atiriri what is the effect ya ko breach mwihito ucio ndikwari hora maundu manakuja reke njari hora guku gitu kanire gitu kuria tuwi na kuria tu understand maundu macio mangio breachite na kuja we no moi no maria turona maitho ni makanithe no ki ino itu tiguo o mundu eyurie hake niki nikomenya tumenyete Ngai nikomenya tumenyete kanitha-ini kana nikomenya tumenyete utungata we have become used to the service of the work of God he maundu maingi meranirwo thiini wa kirikaniro nginya horo wa kuheana indo ciaku kuheana mahinda maku mothe na Jesu ire twathomerwo haria ciugo cia gututongoria thiini wa Matthew chapter 10 verse 37 ati mundu uria wendete family yake iguru ria Ngai jutu wa Ngai niguo ciugo ciandikitwo uria wendete muriu iguru ria Jesu Kristo ujutu wake niki gatuma mwicirie ati maundu macio ni maitheru aikorwo ni tukuregwo ni Ngai ni undu wa maundu maitu ri niki gatuma mwicirie maundu macio matigutuma thutha umuthi ni kuroka guthurano thiini wa ikaro giki thaa 8 na kuri andu mathuritwo nigetha matwarithie wira wa Ngai naki na mbere na hihi he muthenya ungi tuguka haha niga tuingirio wira-ini na tuhitirie turio kana tuwika atia hihi weri ukehita to nikuhitagwo kana ukehita tondu wina mwito wa uhoro ucio ngwenda guthaitha undu umwe okorwo na no hoci wa kuhingia mihitiro ukehita hinde tugetwo haha ndukae gwitikira gukaguthurwo no thurukwo ihinda ririku tondu wira wi kirathimo kinene muno at the same time wiki rumi wata gutura haha wonage rutungataga no guti undu waku wagiraga no ni undu wa ku breach the commitment guheanaga tukwaragia horo wa the power in commitment. Bwana asifiwe. Na gutiga committed na ngoro yaku na mwiri waku na meciria maku mothe mbere ya Ngai. Lakini ndimwe karugano kamwe tu na karugano ka nijwe mwana kaigua ka nguku
na ngũrwe. Mũthenya ũmwe gwĩtuĩka he wĩra wa Ngai ũrathiĩ kũrutwo, na andũ magĩkĩrwo o mũndũ aheane kĩrĩa angĩhota kũheana. Ngũkũ ĩgĩta ngũrwe ĩkĩmwĩra ngũrwe, nĩ tũheane indo. Niĩ tondũ nĩndekagia matumbĩ, irio iria ikarĩo kũu, matumbĩ makarĩo kũu nĩ ngaruta. Nayo ngũrwe, na agĩcoka akĩra ngũrwe, nawe ngũrwe ũheane kĩ? Bacon. Ũkaheana bacon thĩinĩ wa iria ciothe ikarĩo kũu, nĩ ũkaheana. No ngũrwe arora akĩona aca, haha rĩ, he kandũ gatanathi wega. We ngũkũ no matumbĩ ũkũrekia ũthiĩ ũhea, no niĩ ndĩ ngũrwe ĩkũrikũra niĩ thĩnjwo, andũ maheo kĩ? Bacon. Koguo we ngũkũ ndũnerutĩra kĩ? Ndwĩrutĩire ũrĩa niĩ ngũkorwo ndĩrutĩire. Tondũ niĩ ngwĩrutĩra na muoyo wa? Ngwĩrutĩra na muoyo wakwa. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa watũhonokirie aheanire his only son nĩgetha akue ithuĩ tũkahonoka. Ndarĩ na mwana ũngĩ tiga ũcio ũmwe. Karĩa gaku gaiki goke kagĩrwo, kerwo gaka nĩ tũgũthĩnja nĩgetha kahonokie andũ kĩ? Aya angĩ othe. Nawe mũndũ rĩ, ũkĩrwo nawe wĩrutĩre. Mũndũ akeyũria ngwĩrutĩra na kĩ? Ũngĩ akoiga ngwĩrutĩra na indo ciakwa. No Mwathani ndarenda indo ciaku, arenda ngoro yaku. Arenda kĩ? Arenda ngoro yaku. Tũtige kũhana ngũkũ kwenda kũheana indo ciayo. Tũhane ngũrwe ĩheanaga na kĩ? Ĩheanaga na mwĩrĩ wayo. Ngũrwe yugire no ĩheanie na kĩ? Bacon ciayo cikuma kũ? Kana bacon ĩkuma kũ ya ngũrwe? Mwĩrĩ-inĩ tiguo. Thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa twĩtĩirwo, ĩtũrarikwo twĩ-commit, na twĩ-commit kũringana wa Ngai ũrĩa ũroiga. Toguo Jesu Kristo aririe thĩinĩ wa ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa chapter 22 verse 34, atĩ wende Ngai waku na ngoro yaku yothe, na kwenda gwaku guothe, na hinya waku wothe, nĩguo ũcoke wende ũtungata wake. Tondũ kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete nĩ kwenda ũtungata wao wa Ngai, tiguo. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ kĩrĩkia nĩ wega twanjie gũcoka mbaranginyo, tũmenye harĩa tũranĩirwo na Ngai ona twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Kĩrĩa gĩtũmĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno kũnina mweri na ũngĩ, hatarĩ mũndũ ũrĩa ũroka kuga nĩetĩkĩra Mwathani Jesu. Tondũ no ũkorwo ithuĩ tũhonokete, tũtirĩ tũreheana ngoro citũ kwĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũheana ngoro citũ kwĩ Ngai? Nĩ wetĩkia biũ ndũheanĩte ngoro yaku kwĩ Ngai? Ndũkorwo nĩ ũheanĩte rĩ, ona kanitha ndũngĩrĩ na kĩ? Ndũngĩrĩ na mathirĩ marĩa ũkoragwo namo? Korwo nĩ ũheanĩte rĩ, tũtingĩrona andũ angĩ maroka barabara-inĩ kũhunjia we wĩ hau. Magoka makahunjia na makaheana indo ciao kuma Rũraya, we na ndĩ mũrathime. Tiguo? Koguo tũcenjie ngoro citũ, tũcenjie meciria maitũ, tũcenjie mĩkĩre itũ ya maũndũ, na to understand the power of commitment. The power of commitment. Nĩgetha nake Ngai itũ atuĩke wa gũtũrathima, twamwarĩria agatũigua, twamũhoya agatũcokeria, ona we mwenyewe agatwaragĩria na irathimo ciake, nĩgetha ciama na morirũ cianjie gũtuma thutha o ta ũrĩa kanitha wa mbere wakoragwo ũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega, ona hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra wĩra wake. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ watwarĩria na njĩra nene Ngai, nĩ watwĩra twĩcirie rĩngĩ kana we are committed to you, whether we are committed to your call. Mwathani nĩ watwĩra nĩ kwenda ũtũrathime, nĩ kwenda gũtuĩka Ngai witũ thĩinĩ wa mũciĩ witũ, thĩinĩ wa kanitha witũ, wa thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai tũrakũhoya Ngai wĩtĩkĩre Roho waku Mũtheru
oke kĩrengero-inĩ citũ atũcenjie tũkũmenye na tũkũigue nĩgetha rĩrĩa tũragũtungatĩra Ngai witũ tũgũtungatagĩre kũringana na ũrĩa wendete. Ĩtĩkĩra Mwathani ona gũtũhonia, ĩtĩkĩra ona gũtuonia njĩra, ona gũtũiyũkia thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe, ithuĩ na ciana citũ ona andũ arĩa othe tũkoragwo twĩ nao. Tũhoe twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Nĩ wega. Thank you Mr. Kamau nĩ tondũ ũhoro wĩ matũ-inĩ maitũ nĩ twaigua ũhoro wa the power of commitment na o mũndũ na ngoro yake nĩ amenya ũrĩa mbũrinjĩte thutha wa kwĩhĩta. Koguo Ngai atũiguĩre tha na atũteithie na atwĩke wega tondũ no twakĩririkanio nĩ kaba gũikara kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ndũkĩhingie. Mwathani agocwo. Kahinda gaka ngũhe hihi mũndũ wĩ hau na nĩ aigua atĩ no ende magĩe kĩrĩko na Mwathani na nĩgetha mahote gũtwarana. Nĩ ndakwĩrutĩire thakame na muoyo nĩ rauke raumemekuinĩ nĩ ndakwĩrutĩire ũkĩndutĩra kĩ. Nĩ wega gũtirĩ mũndũ ũkegwatia nĩ tondũ mahinda nĩ waheo na ũrĩa ũkugaga ũrĩa tũrathiĩ. Rĩtwa nĩ Jane wa Njĩrũ wa Gĩthara na Kristo wa Ngai twĩ ndũgũ igũrũ rĩa kũnjiguĩra tha na akahonokia na ngakĩigua atĩ nĩ ngwenda gũikara ta ũrĩa kwenda ndwaranage nake na heage hinya wake tondũ ndaikara harĩ we hatirĩ na nganja nĩ arĩnjĩkaga wega. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũkĩrũgama tũhumbũrie nyĩmbo citũ 73 rũrĩa rwerũ na 59 rũrĩa rũkũrũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtiraga thakamwe. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku no mambaraga ũrĩ
mwathani mwega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ ithuothe mwathani atĩ tũkwende tũkũmenye na tũkũiguage Ngai mwega nĩ tondũ nĩ watũririkania maũndũ manene marĩa twĩkaga na tũgatiganĩria mwathani tũgagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ nĩ twaririkanio na nĩ twaigua tũrakĩhoya tũteithio mũndũ na rita rĩake wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai na nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku mwathani tukaririkanaga atĩ nĩ tũra-break maũndũ marĩa twĩranĩire nawe Ngai tũhe hinya tũhe ũũgĩ na makĩria moguo tũhe gĩkeno gĩaku mwathani nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtũiganaga Jesu mwega mahinda maya tũrenda kwĩrekereria kũrĩ we mwathani ũtũhe njĩra cia rũgendo Baba nĩ tondũ nĩ tũkire na warehane na ithuĩ watũihũrĩra Ngai na rĩu tũrathiĩ kũinũka mwathani gĩtwarane na ithuĩ mĩciĩ tũtigire na Jesu mwega ũngĩgatũhe kanya kangĩ Baba gagũka haha mũthenya wa kiumia Ngai no tũgagũcokeria ngatho Baba kiumia gĩkĩ tũrathiĩ kwanja tũrenda ũtwarane na ithuĩ twĩke wega ũtũgitĩre ono tũhe thayũ waku mwathani na no igũrũ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we mwathani ona mũhonokia witũ ndahoya wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ciroikara na ithuĩ rĩu na igũrũ amen.